uyu ni mundu kana nyamu ino ndaninete miaka 2 uyu haha nie ndina miaka 10 uyu ndaninete miaka 2 nie ndina miaka 10 na 2 na riria ndonire niona ndimutumukaga na ndire ndamuria murega andu a Ngai haritwa yetagwo Wanyoks na gutire mundu ta njui ndikaraga haha githurai ndiraruga githeri haha murona hatharitio niho ndirarugagira niki kurathire na mbere tondu hindi yetu ria harita ria mwisho nenda kwete hakiri hega like ino ndoka ni ndona ni hatharie niki kirathire na mbere coco ni wiri wa andu aguku tondu na ndungimenya tondu ni wona Saturday ndari wira ngiukira ri ndahakorire atia oguo Sunday niona ni andu manjiraga ni hatharia ngaki ngioka ngira uria watharagia atiriri tondu kia giki gituraga oguo ndungimenya yuko ngimwira atiriri watharia ndugake naki na mabati makwa ndugake na miti yakwa ni ndiri na uhoro na tiri waku weka vitu sangu kando ndacokaga gwitwo akite ize ndurakuona akairiga na mabati makwa ndoka kumuria ri akinjira ndigi urimu ngimwira reke ngikwire nayo akira kirimu ni ndiri na uhoro na tiri ndina uhoro na mabati makwa kava utangiahutia tondu mau no nguke mathari Riu mabati maya mothe mayakite na maguku ni maku mau riothe urona riiro rikiri na signature ya biro koguo haha niho rarugagira ni haha aho gwithe ndirona nginya uria ari wana na ni mundu mugima uria atinangitie nginya iti na gwika uguo niki urimu ari hodwa ngaki nowe ni uria uhete haha ri ti uhete aya giki ni kia kimwe aya mahetwo ni mundu mwanya aya na ni mundu mwanya acieri ri maturaga ngucanio yake ya kiriku mari ri ni giakwa ti giakwa riu uyu ni uhete ri niwe wanjirire ndugagire hau na ndikarekeirie no itwo takata hindi ria gigathira cira ri mamenye no wathie na title ri ni akanjira miaka njikarite miaka 10 hakuhi na no muno ndaragira miaka 12 nona miaka 12 na ni ndari ahe nginya notithi na tutire twakorofana ni riu na aria mathireire ri ni aya kanitha ici uraigwa ikiru nginya cia cakahora riu ni mwaritina riu ni mukote umotete kwaraniria na kanitha uyu ni riria ndonire uria mathiragira nona rugiri ruria mambire kuhagika haha manjirage thiururukage uguo na ndaninete miaka 2 uyu haha nie ndina miaka 10 uyu ndaninete miaka 2 nie ndina miaka 10 na 2 na riria ndonire niona ndimutumukaga na ndire ndamuria kiuria ona Nairobi ri no one mathaa magutinda ukiurania ciuria na mundu aca na waruta wira waku uthie nyumba ume wira waku uthie thoko uthie kuria kungi no rucio riu action ni ri tikite kana ni gitacukire ku oete niguo ukorwo hiyo kigiriria maundu maya mothe maundu riu tamariku riu turakiona riu haha hatikire handu ha kurugira hihi kwi mundu ungiuria kana ni ugithiite gwa thigari kana ni reportete ni deportete no ni reportete ni undu wa kia deportete ni mabati maya makwa tondu no nyone hangi na njake namo kwanza riu gugithukia muno ona uria mundu eragwo atiriri miaka 12 na ni kuri mawakiri maria moi sheria maranjigwa mundu aikarite uturite uikariirie mundu miaka 12 ri agacoka ndangikuhe nginya notice urokira ugakora kibanda giaku thiri na gagutunya nginya indo ciaku ri miteno miro yothe yake no eno aragurire ri yo eno mieru iyo miro yothe ire ndurona ikenge no ciakwa kai gutakoragwo watho wa sheria ya muthini ndirenda kia na ndirenda ki mabati makwa aroya akahurira niki na tiwe wagurire o mabati ni wagurite ni makire makwa yona miti kai cucura kai urakomaga haya tondu ndirona he andu ndirona hare hena mikondoro haria haha kwari no ria ndeithagia andu aingi haha harahanaga nyumba nona ngondoro iria ona hari ingi ndiwe kuriri ngondoro iyo ndiwe kuriri ni haha
hari andu mokaga magakomoha na kiroko magokira mundu agathie wira ko ni ukoretwo giteithiriria andu amatari na handu ha gukoma ni hakomagwo Nairobi ri nuona Nairobi no turi uraraga haria bara gatagati oru no kuhutia kindu kia mundu no angikorwo we urathie ukerekia ona thigari irokaga ikamamurika ikamoria muko sawa ngioka kiroko makanjira turirio ni thigari ka tuko sawa twauga matingikati ndungiurio akomaga andu aingi muno na rimwe ndiragikoraga andu ta 5 o makomete haha mundu tuoka agokira agathie wira twathie agoka agakoma tondu haha kurio ni mundu no hinya cocoro na guku guo hanini riu ri thaici riu ni uraruga kana wikarite ate we riu ndiraruga riu ndio nyumba na ndire ndiramenya no igwa tuma borithi nikuo nyuma ningi riu nderwo ngathie rucio uyu mutharia orio akoneka ri auga agoka rucio thaa 9 na no igakinya ona kwauga Januari ri no igakinya nie bora arute ogwo aranjikire thoni ona ke arute mabati maya kagure rucio ri Akenya ngenda maguteithie na njira riku niguo ukihana nginyagia namba yako ni Akenya ri ni tari uguo no na tari uguo ndire haria ndi na ndiraugire mundu wothe oyi ni ndimukenagia kuri maugaga ni numanaga ati ngarumanira TikTok-ini ati ndire handahu nona numanaga mbere ya ciana ndiramerire ira o angikorwo ni wi mwana ume TikTok uthii kuri under 18 weherere andu agima TikTok-ini aria maiguaga inegene riakwa ni rimaninaga serious na ndira supportirwo ni andu aingi muno ati hari andu atatu acio ni aria makoragwo na ma-serious makwao makarehe TikTok-ini ndiramanirie ndiramera ungiona ni numanaga mbere ya ciana no ri mwana ehera TikTok tigire andu agima ehera YouTube tigire andu agima thie goko kwa wirekererio kaine Kaicoco kitera wali comedian tondu andu ni meuragia muno tamakandiari na ndiramenyire taranda yakwa ngurite itare magego ndio mana museneneki ajiraga ndi magego mana mau mangi akangombera ikigwathie kacoco no gukora akorire magego makiuma na tamaka no kwiruta guti undu wekire ngasa ni ona ndire ndanywa njohi tiagwo ni ndo ndorwa kuma ria ndaciarirwo ndorwa mikunda ona mirati na ndonaga hahanikite na ikunia ni njohi ndire ndakundwo kana ki ndogo niyo indiaga na sire ogo no ogigwa mununga wethiaga ati ni njiguaga njohi ngaigua kurara gatundu ni uria ndimimenete na rucio ndakiona nginya gacuire gaku ni hakiti etagwo atia nyamu ino blowout etagwo atia nyamu ino hakite mutwe blowout etagwo blowout ni ona tikogora wonaga muiretu atigia anyona njikaire thia kajira so sinakuja kukupaka gahako ogo na no endete ukoro ni nyendete guthakara ni uthaka njagaga ende anyu tondu tene gutiakire maundu maya ri taru thikũ ici ni kwina tuwigi tene ni kwari na mawigi macio guthondekwo njuiri na mundu ari o muthaka yani riu tiga riu marekimika urekimika taki tene ona ndungiekimikire oikaraga uguo eni o uria wombirwo akiriguo wega nacora ndenda ukorwo ukĩarĩria airĩtu na arĩa marauga gũtirĩ wĩra ta rĩu no ndarora haha ũguo rĩ nĩ ndĩrona we ũraruta wĩra haha na nĩ rona gaciringi no kũrĩ andũ matangĩũka kũrutĩra wĩra haha ũngĩenda kũmera atĩ nao rĩ rĩu niĩ rĩ nĩwona airĩtu aya anake aya laudi hii ndũngĩtuĩra mũndũ gũtirĩ wĩra akorwo ndũĩ rĩu tirĩ rĩa ndĩmanĩkaga ndakwĩra gũtikĩrĩ wĩra nĩkĩ urona mundu athiururuka oguo agacoka haria umire koguo ko ni hindi ngi no njarie no riu hakuna kazi hatire wira ona andu aria marararira ni oingi urona nginya mwiritu arathiururukia nguo o uria athiururukirie aroka nacio irio uria ungitaguo o uria anake magetha wira ukamonoha wira gutire rĩu tũgũcoka tũrorio nako na mbeca gutire haha ni haria twetaga Ngai na miheho hatikiri undu ungi niki
mundu oi kwina thina thaici no muthini aya angi matiui mundu urakira uguo akona M-Pesa yake ina mbeca ucio ndoi thina nitakuga atia aria moi kwina thina ni andu aya akiria athini aya angi hacura kiki acio nio moi kwina thina na nio moi ni kurararirwo na coco twaki tutige kwita hustlers twitage tajiri ni mbeca iriku iratuma wite hacura wite tajiri no amenya riu wite hacura ri coco ri kiugo kiu ni tikiega tutikiheo kingi tuheo kingi tukitage tujareria mafansi yaku riu mafansi makwa no maranyona kana no marakuona na marakenio ni na mere moke magucerere kwanja tokai mujerere ngai madamu thaitha ona gutwika kuma ira dige maraumu ne marathie manjereire maroka ukaigua ni ndaigire oi marora haha makaigua tha na ni maramenya Nairobi no riera ritari hagu no theri tondu riu atiriri ri ti mundu wakiirie mwaki we dige maraumu ni maroya namba yakwa na makamioyo ringi na ngamera ni 07 255 46520 07 255 46520 no ndirenda atia hahona hare mari ni gwetha hangi kana njige kawira kangi watane mabati maku macoke watani uyu ambe airigure ruru rugiri atige kundua bongorara wona gutwite uyu anyararite akanyarara na riu ni mwananirie nake ni mwananite nake ni tutionanite tukona na rucio horithi thaa kenda tiga riria ndokire haha akihurira ngimwira ndakahurire mabati makwa akinjira njeherie urimu na ngiweheria riu ndirenda gukona ugi wake rucio horithi sawa thank you muno coco atina mwihoko kihoto yaku ni gikuoneka aya kire mafansi yaku bye na moke no kimere riu haria mangikuona bye kure ndumoragia kuri ukoragwo coco ni maheanga location mafansi yakwa ni ngoragwo githurai 45 karibu na SDA no mweri 25 mweri 25 uyu wa gatandatu ni tugakorwo kuria Blue Spring tukiruguria rwimbo wa esi wa jane aria tu esi wao one esi wa wiri na ni mugoka munyone live tondu ni ngakorwo kou na ndigatira sawa Blue Spring mweri 25 na muthie na mbere mana kuni support mundu wothe ngenagia no mundu wothe itakenagia ri unyaraire ri aikare no mundu wothe oi ni ndimukenagia ri thii na mbere na kuni support namba yakwa ni 07 255 46520 na ngai wa muoyo ni akumurathima andu a diaspora kwanja andu a diaspora ni ariko aria me murimo aria me bururi mananja inu uria mateithagia andu ngai inu ndiramerire ngai amahe nginya araika akumarangagira riumagariro riao na ihundukiro riao andu acio ni mateithagia andu muoyo na ngai andu aria abataire ni gukorwo akiamba kuiguira tha ni aria mari diaspora tondu haguteithia mateithagia ona guku kuri andu ngai ndirakwira ona guku kuri andu metha na kuri mundu utangihe nginya ki gite mai maria mia no ndirakwira guku ona Kenya kuri andu metha completely so kari ni turuge murimo ona kuo ngai wa muoyo ndiramwirire ma ndakana mahe mihuko ta ya Hagai ma M-Pesa mao magakorwo maiyurireire u andu acio ni mateithagia andu muno ona hari umwe uranjirite ni akunjekirithia magego riu ndiraigua ndiramenya athire kwahurira ni haumire ungi ona nithekage tari angi tari na ucucu maririo mere ni haumire ungi ona uri diaspora thekage tari angi onani no nyende kuona ngimukenagia ndi na magego gukira ngirumo njiragwo ni mucenene kiana ngiri ta ngiri na ndi na magego mana mau mangi akangombera ngatua guthie cerehe
maica no maya rĩ akanjĩtia na cithambio ciakwa maguta mũceneneki koguo nawe nĩ ũthiaga ndagĩkwĩrwo mũceneneki Blue Spring tũkarorana na side mirror no nĩ ndahoya andũ a diaspora nuona ona nĩ monaga kanua gakwa njaragie ngĩitaga rũta mũndũ erutĩre ahe magĩona Ngai wa muoyo nĩ akũmũrathima ngaragie gĩtheri carĩ angĩ cũcũ kaĩ ũthiaga sherehe aca wakiuga nĩ ũthiaga na maica no maya ĩni maica no maya wahe rĩ kĩrĩa warĩa rĩ no rĩu warĩa ũhoro wa ndagĩka ĩyo ĩngĩ tũtikoragwo tũĩ tondũ ta Saturday ndarutire wĩra ngĩkoma gũkĩra ndioĩ ngũkora hamwe mũrĩ mini rwĩmbo rũu nĩ ũrũĩ cũcũ aca nĩ kũigua njigua rũkĩini maica no maya thengiũ mũno cũcũ na andũ a diaspora ngwĩciria nĩ maigua hau atingĩaga nĩ mũndũ andũ atana mũno na Ngai wa muoyo nĩ arĩ magitagĩra ndĩraugire nginya ira akamahe araika akũmarangĩra ũguo matikanyariirwo nĩ thũ kũrĩa marĩ kana caitani ndakanamakuhĩrĩrie nĩ andũ mateithagia andũ mũno andũ acio tũkũmahoera ngĩmahoyagĩra maigĩrĩre guoko na ngera Ngai amateithie thank you cũcũ twakena na no tũgũka mũthenya ũngĩ yes asante tũgacemania nĩ tũgathiĩ na nĩ ũgoka 25 no mũhaka na nĩ anjĩtĩte ona twakĩaria nake thaa ici huyu ni mtu kanyamu ino hii ni mtu ama ni mnyama nginya ici nĩcio marakomagĩra ici aya matimakaga icio nĩ ciao ndakwĩra gũkũ nĩ kũngĩ cũcũ haha nĩ kaĩ wambĩrĩirie haha mwaka ũrĩkũ haha ndĩna mĩaka 10 mwaka ũrĩkũ haha ndagĩũkĩte 2000 hapa nilikuja 2000 haha na mũndũ ndangĩkũhe notithi no kũmomora kĩganda 2000 nona tarĩ haite hata takataka na nini hata o gũkũ ũguo haha igũrũ hatarĩ ngoma ya mũndũ haha ndetigĩrĩte mĩcumarĩ ona ta njĩra nginya kũng'aũrania indo ta ici ũyũ akĩrĩ mũgũrũki wa o nginya gĩtĩ gĩkĩ no gĩaku ici ciothe ici